we wahotana ri urakienda kuhotwo niki angikorwo niwe wahotanire. Believe in yourself na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Njitawa Gicua Kariuki, tafarira ino etagwo Riri no gimo hariririo ni the producer J Muchai, na mwena uria ungi wa studio tukire na mundu ugwitwo Chamo Charles niwe director witu. Umuthi turariria maundu matiganite, no nguririkania twi live Facebook Kameme TV Kenya, na no ukorwo ukiuria kiuria giaku thiini wa Facebook page yakwa wa Gicua Kariuki, nigetha ngorwo ngigucokeria kiuria thiini wa studio. Twina one of the most knowledgeable girl etagwo Dr. Carol. Kuhana atia bwa Mwangi? Kwega fiu. Rĩu mumira mwena ũrĩkũ? Long time ndagena nĩ gũkuona. Right. Tũtĩrĩgaine na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ gũkorwo ndĩ haha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wow. Yeah. Nĩ ndĩmuonaga na karanja na ngĩmenya maũndũ no marathiĩ na mbere wega. But I'm happy to have you. Thank you. Kwanyu mũtũkĩrĩtie kĩ? Gwitũ gũtirĩ na ũru, gwitũ no heho nyingĩ. Na tukera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ rĩera tugaga ihinda na mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. True. Rĩu koguo rĩrĩa wĩ hau na nĩ ũraigua heho kamenya no ihinda rĩa Ngai. Etiguo. Ũgekĩra igoti. Ũgekĩra igoti na thogithi. Nĩ tondũ Ngai ndangĩũka gwĩkĩra igoti. Nĩ ma. Rĩrĩa mageithie kamera rĩa namba ĩmwe nĩgetha ũmaririkanie rĩtwa rĩaku ũtungataga kũ. Tutanambĩrĩria tondũ ndĩrona topic iyo ũmũthĩ nĩ mwaki. Right. Okay, ndakugeithia mwĩroreri wa Kameme TV kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Carol wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health, kũrĩa tũrigitanaga mĩrimũ ya aina yothe, na wabici itũ nene ĩkoragwo harĩa OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, na no tũkoragwo kũrĩa mwena wa Thika, na tũhingũragwo mũthenya na kũrĩa kũngĩ kũingĩ gũkorwo ngĩmũtarĩria, na nĩ twendete mũno rĩrĩa tũracererwo nĩ arwaru aitũ tukahota kũmarĩria, kũmatara ona kũmarigita na magatuĩka kwagĩrĩra, tondũ njugaga kĩndũ kĩa mbere nĩwe wĩyende na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo ndamũkaribisha show-inĩ ĩno itũ nĩgetha tũhote gwĩbundithia merĩ matatũ megiĩ afya citũ, na ũmũthĩ twĩna topic mwaki mũno na nĩ njũĩ aingĩ nĩ megũkorwo me hau matwetereire nĩgetha mathikĩrĩrie na mahote ona kũmenya nĩ topic ihana atĩa. True. Yeah. Karibu sana. Akihoka ati mundu witu wa digital kũrĩa etagwo Juma wa Kariuki, niwe professor wa digital, nĩ ũkorwo gĩtũikia ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha tũkorwo tũkĩmemerekia atabarĩre no mwaki ũmũthĩ thĩinĩ wa topic nguonete handĩkĩtwo arũme gũcũngĩrĩria thĩna wa ũciari harĩ atumia. Ndageria kwandĩka ũguo na gĩthũngũ tondũ ngwĩciragia na gĩkũyũ, ndandĩka how men affect women fertility, ndiũĩ kana nĩguo kwagĩrĩire. Ndacoka ndoria kiũria, mũthuri no atũme mũtumia age mwana kana ekumu affect na njĩra ĩrĩkũ ndagĩtarĩ? Okay, iyo nĩ topic njega biũ na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matamenyaga, tondũ kĩndũ kĩa mbere tũkoragwo tũkĩmenya kũngĩaga mwana thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo na mũtumia, of which tiguo gũkoragwo kũhana. Thĩna ũrĩa mũingĩ kana infertility nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa arĩa maretha ciana ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ athuri. 80% nĩ athuri makoragwo matũmĩte ciana ciage thĩinĩ wa mĩciĩ, no matikoragwo moĩ ũguo. Na ngiuga nĩo makoragwo matũmĩte ciana ciage nĩ tondũ nĩ kũrĩ na infection cinyitaga arũme njĩra-inĩ ciao cia ũciari. Ũngĩkaigua hau wĩ mũciĩ kũu mũciĩ, kana nĩ mwagĩte mwana, nĩ mũhikanĩtie mũgaikara, kana in a relationship nĩ mũikarĩte mĩeri 6 gũthiĩ mwaka na mũtirĩ na mwana na gũtirĩ family planning yothe mũkoretwo mũgĩka, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũndũ waku ahana atĩa, whether nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Na nĩ njĩraga atumia, ũngĩona nĩ ũikarĩte kahinda kau gũtarĩ mwana, oya ikinya rĩa kũhutia testis kana mbegũ cia mũthuri waku, wone kana hena reaction egũkorwo nayo ta ya gũthitũka, nĩ tondũ hau nĩho thĩna wambagĩrĩria. Tondũ arũme kuguza namna hii. Yes. Rĩrĩa ũkũhutia ũguo wone arũga ũmenye ena thĩna. No ũkĩhinye. Aca ndũkũhinya. Kũhutia tu nĩ iganĩte igwe, no menya kũhutia namna hii. It's a very sensitive part. Ekũhutia oe. Ekũhutia oe. Ahutie mbegũ yo yenyewe. Mbegũ. Kau gethĩinĩ. Wona mũthuri athitũka ũguo na ndiete wa mũhutia na hinya kana aterĩgĩrĩire, ũmenye mũthuri ũcio ena kawathe enako. Tondũ athuri aingĩ nĩ maturagwo nĩ testis, no maka-assume. Kaigua mũndũ agĩkwĩra ndagĩtarĩ ndĩciragia nĩ gũikara thĩ mũno, nĩ gũtwarithia mũithikiri mũno, kana nĩ gũikara ngari-inĩ mũno, kana nĩ gũtembea mũno, niĩ ndimenyaga nĩ mũrimũ. No hingo arakwĩra ũguo rĩ, ũngĩoya ikinya ũmũrie na nĩ ũrĩ ciana,
nĩ egũkwĩra ndĩna cio no nĩ tũkoretwo tũgĩetha ũngĩ no tũtiragĩa. Na rĩrĩ woya ikinya rĩa gũthima mũthuri ũyũ nĩ ũgũkora na thĩna. Na thĩna ũyũ ũngĩkayona mũthuri wothe kĩhumo kĩa mwana kwaga, ũngĩkaigua kwĩna thĩna wa premature ejaculation, hau niho thĩna wambagĩrĩria. Erection dysfunction, ũgakoraga ndũrĩ sawa, ũcio nĩ thĩna wa no cause infertility thĩinĩ wa mũciĩ. Kwaga aramu ĩrĩa ya kĩroko, erection ĩrĩa ya kĩroko, kũigua ũgĩthuguma ũkahĩa nĩ mathugumo, na ndũgeciria rĩngĩ nĩ maĩ tanyuaga mũno kana nĩ ka UTI, ĩyo ti UTI nomo. Kwĩna infection twĩtaga prostatitis infection. Prostatitis infection. Cikoragwo na mũthuri. Ikoragwo na mũthuri. Na yũkaga ĩ bacteria, yũkaga ĩ UTI. Na rĩrĩ yaga kũmanĩnjwo wega ĩthire, niho ĩtuĩkaga prostatitis infection. Na hau niho ĩthiaga ĩkanyita, tondũ prostate harĩa gakoragwo ke hakuhĩ na testis. Na hau nĩ hakoragwo na hormone ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mbegũ gũkorwo cigĩ-produce, ĩtagwo kana cikĩ-manufacture, ĩtagwo testosterone hormone. Rĩu hingo ĩno wanyitwo nĩ bacteria ĩno, ũmenye harĩa mbegũ-inĩ iria hatirĩ mbegũ cigũkorwo igĩ-produce ciĩna energy ya kũigana. Ndĩrenda tũthiĩ step by step nĩgetha maerewe mũtumia aroka kwagĩra mwana ha. Haya, wauga atĩrĩrĩ, hau hakuhĩ na mbegũ icio rĩ, nĩ hakoragwo na hanyitagwo nĩ infection. Na harĩa hanyitagwo nĩ infection rĩ, niho hakoragwo hakuhĩrĩirie mbegũ icio cirathondekwo, kana nĩ kĩganda kĩa mbegũ. Nĩguo hena prostate. Prostate mwana akinyia wiki 7 thĩinĩ wa nda ya nyina nĩguo kegĩaga, keyũmbaga. Rĩu koguo mũndũrũme wothe aciarĩtwo na prostate. Prostate kahana ngaĩ, nĩ gakaĩ gakoragwo harĩa thĩ wa testis. Tondũ testis nĩcio ciambaga kũmbwo na wiki 8 kana wiki 7 hau ũguo. Gwĩciria na mũthuri ambaga kũmbwo testis. Before hakiri Choka thutha wa testis. Na no ndĩciragia ũhoro ta ũcio. Megũtũhũra. No wonder. Mũthuri ambagwo testis breathe. Thikũ 7. Nĩ tweka utafiti. Twĩ mathomithia. Atĩ ũkaga thikũ 7? Thikũ 7. Wiki 7. Wiki 7? Kana karĩa kenda ya nyina. Ngaĩ kombwo. Ngaĩ kombwo wiki ya 8. Na ngaĩ ĩyo ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na testis. Na hingo ĩyo nĩgetha prostate ĩkĩrĩa testis ciũmbwo rĩ, nĩguo gũkoragwo na hormone ĩyo ndauga ĩtagwo testosterone hormone. Testosterone hormone. Alright. Neyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũndũrũme gũkorwo fertile kana akĩgĩa ciana. Rĩu rĩrĩa warwara prostate, hau nĩho rũrũ ũcikĩire. Tondũ arũme makoragwo na hormone ithatũ. Hena ĩyo testosterone, hena follicle stimulating hormone, ĩyo ĩkoragwo brain-inĩ. Rĩrĩa meciria ũndũ ũcio, ĩgatwara gwĩ testosterone hormone, luteinizing hormone ĩkoerera gũthondeka mbegũ cina enough energy kana mbegũ njega. Nĩkĩo rĩu hormone ĩrĩa yambia gũcoka thĩ, nĩho ũkoraga nginya arũme nĩ mambiri kũrwara prostate enlargement. Tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩ function. Na thĩna ũyũ ũgũmĩire anake akuma mĩaka 25 kana athuri akuma mĩaka 25 gũthiĩ nginya around 50 to 60. No rĩu mũndũ aciragia nĩ ka UTI nomo. Na hingo ĩno araturwo, rĩu ndauga hingo ĩyo araturwo wathiĩ gũthimwo prostatitis ndĩonekaga mathugumo-inĩ. No ũtũre wĩkagwo urinalysis na ndĩroneka, no ũraturwo nĩ mbegũ ciaku. Rĩu koguo hingo rĩu ũraturwo na no ũrenderea gũkoma na mũtumia waku na ndũramenya atĩ mbegũ ciaku nĩ ndwaru, tondũ kĩndũ kĩa mbere mbegũ iria cikuma citarĩ mĩtwe, ciume itarĩ mĩting'oe, ingĩ ciume ci ndwaru, na hingo no mũranana na mũtumia waku. Come on. Twambe tũthi kahora. Wauga hatua kũrwara rĩ, ona wĩiguĩrwo rĩ, athiĩ athimirwo. Most of the times andũ meciragia nĩ infection ya kawaida. Ya kawaida. Ona athimirwo mathugumo matikuoneka.
matingioneka. Koguo we athiaga na mbere ageciria no kaundu kawaida. No kaundu ga kawaida kaheo tu ndawa gagatulia ugiikara ningi undu uri ugacoka. Ni tondu kiria the root of the problem ndiathondekirwo tondu ndionekire. Haya riu ri tutanakinya mundu amenyaga ati ari reke twambe tuthire mutumia ku affect atia. Mbegu cikambia gukorwo citira kuroria kwagiriire citire na ururu itire na mitwe itire na mitingoe na ni ndwaru na hingo no muronana na mutumia waku na gutire kindu murahuthira ta CD no riu we ndramenya mwana ni muretha mwana na ndramenya ni thina winaguo so the more uronana na mutumia waku the more mbegu iria cirathi igithukagia tubes fallopian tube tube cia mutumia ikambia gukorwo na kindu twitaga fracture yaikaikara mutumia ucio na nieguthinekwo HSG hingo yo noneke tube ciake cie sawa no ni ciambitie guthuka no itironeka ndagika ya mwisho agathie mikiha yaku ni yahingarire. Come on. Mbegu iria ciaingira to ni ndwaru ikarwaria fallopian tube cia mutumia cikambia kugia na blockage kahora cikambia kuroruha fallopian tube ikambia kuroruha gacoke kahinga. Kindu kingi bado mutumia akoragwo risk nene muno tondu hingo na tube ici cia kihinga ri ukorwo ukigia nginya kindu twitaga ectopic pregnancy. Haya plus riu mbegu iria ni cigutuma period ya mutumia waku ituike irregular na ni cigutuma hormones ciake ciharagane. Riu koguo haha ri tumaundu tu tuothe ri ni tutoroka tukarehe kithina wa infertility thiini wa nyumba no we wi mutumia ndui. Riu ona niguo njiraga atumia ingi ungigakora period yaku ni roka wega biu ni wikitwo ithimi cingi ciothe HSG fibroid nduri cyst nduri na nduranyitia nda we tiwe wina thina thiu ndehere muthuri waku tumurore. Let me ask you dagitari hindi no mutumia ambiriria hihi ni araroruha mikiha yake ya gutwara mwana ni yambirie kuiba ni yambirie kugia na inflammation ni araigua dariri o yothe ni kuigua take ena infection hani hakoragwo na dariri kuri haria hokaga infection ino ingikorwo ni iguru muno riri muonana na mutumia waku thutha wa thiku imwe igiri mutumia ucio ni ambagia kuigua itchness kuigua gwithwa njira ciake cio ciari na kwi angi reactaga immediately warikia tu kuririsu wi muthuri mutumia akaigua tari mai mahiu wa muitiriria akambia guturwo ruo ruingi fiu so icio nicio symptoms iria tu angiona no ndangiona symptoms ingi ateta cia infection ati iwe yambi kurehe discharge asa agikari arise ni gwathukanire ndangigia mwana na cervix yake ni yathukanire ni egutake time. Oh my god. Ndu ngiuga 80% ya infertility ikoragwo ikosetwo ni arume uguo niguo ndiramaanisha. Let me ask you ino nayo infection ino ri irehirwo nu irehirwo niki yukaga bacteria ni bacteria ta yukaga UTI bacteria no umirute kioro no umirute bafu no umirute kwaga kuiga utheru njira-ini ciaku cio ciari na kwaga kunywa mai kwa wingi na ni ukoraga andu aingi aria mena infection ici matinywa mai na mai ne mateithagiriria ugacoka ugakora mundu uri ari ni aciumire we urathi ukagura to pain killer to relieve the pain ruo rugathira ukarikia no horo ucio gikikara ningi thina uri ugacoka na wacoka ndugucoka we UTI ugucoka uhaicite kirathi otoria njugaga prostate cancer ndiukaga direct igirite cancer yambagia na process na ha niho yambagia ikwambia UTI umepuuze kana wage treat uria kwagiriire irehe prostatitis yaikara muno ikurehe prostate enlargement na riu nayo re enlargement prostate enlargement juga nere ibagira thiini ndungimiona no uhutirie wigwe kwina kawimbo gatarariho na riu yo nayo yaga kumanage na ruwa uria kwagiriire niho kora mundu ni anyitwo ni prostate cancer nega process so prostate cancer nere ibagira na nja ati ni ukuona haha ne hanema mundu uyu wakwa ni muibu kana onake akeyona hena uibu tarariho no enlargement ni yakuria thiini ni hithaga reke ngurie tiriri wagirire gukorwo ugika kindu gitagwo test we muthuri kana muthuri agire gukorwo agithimaga atia matumbe make nigetha amenye me sawa taru ungihutia muthuri test ici ciake wigwe to test this tu ni tunini muno umenye bado muthuri ucio ena thina wa infertility
ena thina wa infertility ciagirire kuigana atia tondu wauga twi tunini kani uguthime bakuri asa ciagwe kwa kilo cigana tano ni ukuhutia mbegu imwe wigue ni nene kuri no ingi kilo kacigirirwo ka kilo gakoragwo na ga kitchen kilo rwere kana wika kilo kagoragwo kari ko ndagitari no githiwa kigirira handu gagwira kere abuzigo asa ukigirira ukaigua murigo ka murigo ni uragikinyia kilo ka tuthie tuhanyuke thibitari tweti ambulance hena size area iho ya testis kiasi gani tano ni ugukora imwe ni nene kuri iria ingi okay no kaigua muthuri agikwira ni ndagitari ndeigua mbegu yakwa irathio ikinyihaga imwe ngarigwo niki kirathi na mbere akahutia akaigua ni kanyamu kanini fiu na ni oi nyamu yo ndikoragwo inini uguo no menye hau niho sperms cira producerwo na mundurume agirirwo gukorwo akirelease sperm 1.5 mbegu 1.5 riu kanyamu kahutika goguo kahana gakai ka avocado kadini niko mwana koragwo ciana ikoragwo hau ciana ikoragwo hau riu ungikora gatikanyihe kanginyiha muthuri ucio risk ni ya gukorwo na thina wa infertility na infertility nyingi ndauga ni uhoro ucio wigi infection na uracangirwo muno pia ni testosterone hormone tondu testosterone hormone ni ituma mundurume ahote guciarithia testosterone hormone ingiambia guthithia mundurume ndangikorwo na uigiririku wa kugia na mbegu cigutuma aciarithie koguo na haria niho tubundithagia ona tugiuka haha nigetha mutumia tukenda uguo wauga mutumia no age guciara tondu infection ici cia haha matumbi maya ma muthuri cithiaga ika infect fallopian tubes o tukimenyaga ni tunini muno na no block kana ge ectopic pregnancy kana nda ya mukiha kana gatura giaga nda cikiumaga ugakora mutumia aragia nda kinina mweri mieri 3 ni yumire mugeciragia ni maundu mangi ringi matagiriire ringi makimucie mukambia nginya gwika atia no thina wi kwi muthuri ni tondu mbegu iria ararelease ni mbegu ndwaru na no ukore ona ukigia mwana utari sawa mwana we abnormal riria wahota kurigia ngiko wina bahati na mbegu iria cingerekana okorwo ti uguo ugie mwana aturi akugiaga na kuma mathundo mwiri makahona akauma ringi ivo ni tondu wa muciarire wina bacteria yo thiini waku koguo mwana abdomo muno no acungiririo ni muthuri ni mbegu ya muthuri na niho njugaga riria mwabanga kugia mwana make sure ni mwathi mwarorwo wega tondu he kindu tubataraga kindu twitaga sperm quality na egg quality riria wamenya maundu mau ni mega fiu higo ni gukorwo we 100% sure ni ukugia mwana na ruwa no gie mwana healthy twithu tugaga tutire haha kumuthomithia mugienda tu kana mugie ciana tu twi haha kumuthomithia nigetha ona mugie ciana cina ugima mwega wa mwiri mwana utegukugia mwana utegutura guthumburaga ni mirimu taru ndirari no ngiora njiraga ciana ciake ona kamwe ni gakwire ni undu wa infection agaciarire na infection yo atekumenya riu kau kangi nako ni kambeti kugiika riu aranjuragi egwika atia Lord. So I don't matige go take for granted maundu mamwe ukoraga riri anyway sometimes it's very bad gukorwo we ignorant ugakora atiriri and most of the problems ikoragwo ci Africa ndagitari ugakora mutumia umwe ciarite ciana citari njega ciothe twiciragia ni kurogwa kana ni kiundu gia kimucie asa no ithui enyewe ni kuigino ni kihumo kia matumbi ni kihumo kia matumbi na mbegu cia muthuri no ikorwo mbego no ikorwo mutumia ringi matumbi make matiari sawa na akinyitia nda koguo kaingi ndikoragwo inomo ikoragwo ni thina wari naguo no wendo amenyire koguo ni ignorance kana ni kwaga kumenya gutumaga ni kwaga kumenya so riria muthuri ena thina ucio ri inyu mumenyaga atia ni thina ucio kana mumuthimaga ithimire ku nigetha mumenye tondu auga rimwe ndingioneka mathugumo-ini tondu tariu ni eguka kwira ni thimagwo mathugumo now and then akurutira result nginyo nayo cithome onoge na ni mathugumo make maronania gutiri kindu ta kiu riu koguo ni hari githimi ungithimo gia thakame na no uthimwo githimi kia gwikwo scanning no wikwo scanning na thina uria ni ukuoneka na ni uguthondekwo
Riria mundu aroka nigetha muthimwo matumbi quality ya matumbi ri muthimaga matumbi ma muthuri ma mutumia kana muthimaga ki okorwo ni atumia he kindu twitaga hormone profile iyo niyo twikaga okorwo ni arume nao turoraga kindu gitagwo semen analysis nigetha tumenye mbegu ciake ihana atia cina quality njega cina mitwe kana ni ndwaru kana rĩngĩ cina protein ya kũigana rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũkoragwo tukirora rĩrĩa mũndũ oka nĩ ũndũ wa thĩna tocio kana rĩngĩ angĩkorwo mũtirĩ na mwana ũgakorwo rĩngĩ tũkũrora maũndũ 1 2 3 tũtiroraga ũndũ ũmwe tondũ no ũrore ũyũ ũkore gwĩ sawa ta rĩu ũkorwo nĩ mũtumia no ũkĩrore ũhoro wĩgiĩ fibroid ũkore ndarĩ ũrore cyst ũkore ndarĩ no mĩkiha nĩ mĩhingaru kana ena thĩna wa hormonal imbalance tondu hormonal imbalance nayo nĩ kĩhumo kĩngĩ kĩngĩtũma ũtũre wethaga mwana na nĩho ndauga atĩ rĩrĩa mũndũrũme arĩrĩci mbegũ iria kũrĩ we now and then na nĩ ndwaru nĩ cithiaga igathũkania hormonal imbalance hormones ciaku wĩ mũtumia ũkagĩa na thĩna wa hormonal imbalance na wĩkũgĩa na thĩna wa hormonal imbalance ndũngĩ conceive tondu na period yaku nĩ yatuĩka irregular ndĩramenyeka ũrĩa ĩroka no kũrũgarũga rĩngĩ ona nĩ yatuĩka heavy no wambia nginya kũgĩaga na period ĩna mũnungo na ndũrakoragwo na mũnungo period yaku ĩrarĩ horeru ũkarigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mathĩna maya nĩ ũkoraga makĩrehera atumia kĩndũ twĩtaga PID. PID nĩ infection yetagwo pelvic inflammatory disease no ĩno sana bado yũkaga na mathĩna mau ma infection ta chlamydia infection kana gonorrhea ikari undu munene ati uyu thiini wa muthuri ri nigetha tuke thiini wa treatment uria mwambagia nigetha muge mucokererie is there things that muthuri abataire gwika hihi ndari na githina ucio no hihi matumbi make ni maundu mariku mangi ma affectaga matumbi ma muthuri ni mirimu iriku ingi affectaga matumbi ma muthuri nigetha magakorwo hihi matire na mitwe matirakinya matire na mitingoe sana njugaga kindu kia mbere maundu ma infection tondu infection ni nyingi hena icio cia bacteria hena icio cia kugwatania ici twitaga viral kwina sexual transmitted infection kana diseases na icio bado ni ugukora cigithukania matumbi ma athuri kana mbegu cia athuri na ugakoraga muthuri uria semen yake ti theru na ti njega semen njugaga ni mai maria makuaga sperms ni takakari kana kaboti ga gukua mbegu iria gutwara thiini wa tubes nigetha itumbĩ rĩrĩa rĩcemanie na sperms icio haya infection ta icio nĩ ithiaga igathũkania arume ingĩ na hau niho ndauga angĩkorwo we hau na wĩna thĩna wa erection dysfunction premature ejaculation na gukorwo ndũrĩ na erection ĩrĩa ya kiroko no okorwo nĩ ũrahĩa nĩ mathugumo kana ũgathi guthuguma ukaigua bado bladder yaku ndĩna empty nĩ ũraigua he kĩndũ gĩatigara na nĩ ũcinacinagwo nĩ mathugumo maya kana kũigua discomfort kana guthuguma kaingĩ maya nĩ maũndũ marĩa sana ũkoraga nĩ infection icio cirathumbura mũndũ tugicokereria ndagĩtarĩ nĩ ũgũkorwo gĩtwĩra atĩrĩrĩ uma ngũgwĩta atĩ ũhoro ũcio na gĩkũyũ kiroko kia muthuri ri kana gukorwo muthuri akienda hindi yo kiroko ri no undu umwe na hindi ino ingi niki gitumaga hihi muthuri okire ahana uguo kana atekwenda kana akiendaga is there a difference na hihi ni ugutwira atiririo tugithie na mbere tigan mirimu te ori ni tuiguaga kwina anu atwira muthuri ni arwaragia mutumia ni marwaragia nginya nio marehaga mirimu ino ya cancer HPV ni ugukorwo gitwira tugathie na mbere na ni wakigwa ria ndagitari auga turenda guthie hanini break na nigetha tukorwo tugicokereria no ni wakinyita atiriri muthuri no agiriririe mutumia kugia mwana ni undu wa matumbi ma muthuri gukorwo me marwaru tugicokereria ni aguthie na mbere na gututhomithia na ngikorwo wina kiuria uria kiuria nigetha ucokerio ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Greening Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. Butter more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Muthenya mwega
umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Dr. Caro Mwangi agithie na mbere na gututhomithia maundu megie matumbi na hihi hinya wa mundurume na kiria gitumaga mutumia akorwo kiaga mwana na aciarirwe na maundu mega make ma gukorwo akigia mwana kana mutumia ucio waheirwo ni aciari kana wathirio ukigira kuria wagirire eno hoti wake wothe wa kugia ciana no ukimurwaria wita muthuri na ndagitari ikereka-ini ria mbere ni akorwo atwira ati matumbi ma muthuri mangirwara na makirwaraga ni maundu matiganite atwira hau gae-ini ya prostate ingirwara ne korwo niyo iratuma niyo iteithagiriria muthuri gukorwo mbegu ciake ci njega ni thiaga ekarwaria mbegu icio cia muthuri ucio agagikorwo ena thina ati mbegu icio ciake itire na mitingoe itire na hoti wa guswim na ciina infection ciathi ciaingira thiini wa uciari wa mutumia fallopian tube kana mikiha-ini yake ya gutwara ciana thiini wa nyungu ya mwana igakorwo ikiroruha ikigia infection no igie na blockage mutumia ucio age kugia ciana kana no ibe mutumia agie kindu gitagwo nda ya mukiha kana ukorwo ena mathina matiganite ona kana agienda na igacoke kauma ni mathina maria macongagiririo ni athuri na muno matietikiraga tondu athuri aingi thiini wa Africa makoragwo makimenya thina wa ciana umaga na atumia no ni matioi atiriri nio macongeririe thina ucio ugagikorwo ukirehwo ni maundu matiganite kwaga kunyua mai kwaga gukorwo wina maundu hygiene yagirire infection guthi kioro kana gugikorwo ukimirutite iyo ni rutagwo kuri mutumia ungi kana ire rutagwo kuri mutumia ungi ni STI ino ni ya bacteria yeah. Okay STI ni cio twitaga sexual transmitted infection okay no ino turamita bacteria tutigake mahure ninge muno tondu riu gukiuga mathire na tutinauga ni antiviral na ndoya atimia uria moe kurumia nao kinya na nyimbo cia ndemana ambiririe karwimbo na turite arumitio wauga muthuri no nginya ni wega mugithie kugia ciana muone hena gathina kana ona hatari na gathina ni wega ku frontier guthie guthimwo ugima wanyu wa mwiri na muno mbegu cianyu alright ni wega fiu riria muingira thiini wa kihiko na mwamuareke riu tugie ciana ni wega mugathimuge kwa ithimisho murieri inyuothe at least mumenye mwisawa rutaru andu aingi makiingira in a relationship ukoraga andu marathi guthimwo HIV peke yake iyo niyo metigiraga muno makiria no matiramenya kwina mirimu ingi miingi na ino gwati murimu ona ungigocost kana ona ungiaga guthondekeka tariu twitaga HPV ucio ni ukaga na arume riria mundu na gikuyu kana wita watia na githungu witagwo human papillomavirus iria rehaga murimu wa cervical cancer ya nyungu ya mwana iyo yukaga na arume sana tariu mundurume agithie akome na mutumia wina thina ucio uingiraga thiini wa mundurume noga mundurume cagatwika karia riu riria oka onana na mutumia wake na gutiga muhe infection yo kana bacteria yo athi onane nongi bado amutigire ivo noguo niguo koraga andu ingi makirwara cervical cancer mudurume ukuite HPV ni amenyekaga ni karia ucio na ndagimenyeka onake ndangimenya ala ni hinya muno emenye ni oturaga ni karia tondu ona ndaramenya onake tondu ti kindu kirareact ti kindu kiramutura ithire yaingira na yakira riu we no gusambaza arasambaza na ndaramenya alright so ni mirimu mingi muno ni njiraga andu riria watu kwambia relationship kana mwamenyana na mundu ikwo ithimi cia maundu 1 2 3 let me ask you tondu ni wauga muthuri uyu ndingimenyeka ri mugugikwo githimi ndagitari amenyeki atia
Asa as in ndari na symptoms. Okay. No rira wathimwo ni ukumenyeka. Okay. Yeah, ni ukumenyeka. Ndari na symptoms. Ndari na symptoms. Muthuri angithimwo no erwo ena yo. Ni kuoneka. HPV. No riu ndangikorwo ena symptoms. Ndere symptoms. Wende mo affect na ndingimuraga. Ona ndingimuraga riu thina wake ni kugaya. So ni maundu maingi ni infection nyingi muno cikoragwo ikigia andu na ikarehe maundu moru baadaye kuri athuri na atumia. Na ni njukaga kindu trust ni kindu kiega muno thiini wanyu inyueri. Tondu ni tumaga mukorwo muki avoid maundu mangi mukosa. Ginya ikuo na maundu mangifuata ciana cianyu. Tondu tariu riria mwagea mwana na infection ici mwana uyo gutura agiikaga ni undu wa wanyu. Kana ugiekena wathe. Ge gutura kagiikaga na ni undu ringi mungiahotire ku avoid. Ni ukuritio horo wa aramu ya kiroko kana erection ya kiroko. Difference ni ki? Difference yayo ri hatiko difference no iyo ni nature. Mundu ucio agirirwo gukorwo guo. Tondu tariu ona ni uri boys. Riria mari anini riria wamohaga na fika na pampers. Kana ka ugithi gukohora na fikiroko kana pampa. Wakoraga federal rukite. Tondu mwana ucio nomo sawa, ciga ciake ci sawa. Koguo mundurume obetwo guo ati ni wega korwo na erection iyo ya kiroko. Iyo ni kuona ni mundurume ucio sawa ki hinya wa undurume na gukorwo fertile. Na riu iyo tondu tiwe ukiririe ri no nginya omuhe. Iyo akiri ya Ngai. Teta morning devotion. Ngwenda kuria atiriri hindi iyo tondu iyo ti yake ti wira wa moko make ri. Ni kuona ni mumbe wega na ndari na maundu ndari na tondu ucio ti wira wa moko make ri ni akoragwo akienda ene ukiaga ni kiangikorwo ni possible angikorwo koragwo nginya akomete na muhoro ni urirukire ri ni akorwo akimenya ni araigua ndu ego kigurumuka kai mamenyaga ati ndiri gwe matimenyaga na mahoka makwera ni ndagitari ona ndirega kuigua ngiukirio thaa 9 ka thaa 10 koguo mundu ucio ni ikotaaramu ni aiguaga meiguaga lazima ajisikie niki ikoragwo kiroko irega ukatha inyanya cio tuku niki akire homoni raruta wira by the way undu ucio riu tukuika uthuthuria makiria riu reke nguri atiri tondu mathaa ma America matihana ma guku koguo riu kiroko kiao no nginya nao meke uguo na kiroko gia Kenya aya nao mageka uguo. Haija kuri nginya ngimekaga ati taru ungikorwo mundu ucio gucafiri ni gucafiri aracafiri na bathi ni ugukora haria etoro nginya bathi ni githaa kiu gia kinya ni ndekikirwo bathi enda gukira ihiuhirie na riko riria riakwira bathi ngima mahano ikaiswere guthira o tugithoma bathi ya guthi Kampala muthuri aciritie kuma Tanzania na mwina mirigo muma kugira mananathi athuri na wale bako muthuri ucio agahurire akiona riu guku ahuririo kimathai ari na kunika koguo riu ri muthuri angiaga gwika uguo ni uru iyo ni njira imwe ya kumuonia mwena ucio wake ndurathi wega ni tondu testosterone hormone ndiraruta wira uria kwagirire iyo nditamburaga wi muharu kana nduri muharu ona ti ati ni gwiciria ureciria tondu follicle stimulating hormone njugire ni gwiciria no iri ona ndureciria ngorotete ugathira ukariruka rimwe so iyo ni testosterone hormone ikoragwo ikiruta wira ucio au ni ho Ngai aigananiirie athuri aria matari mbeca na aria me mbeca aya tukinyete ha thiini wa mahunjio aya riu ri no augire atiriri
horo cio ndukoragwo kanainie na fertility as in na mbegu koguo mbegu ĩ mwanya no akorwo ni arenda no horo cio wa thinacara ũke no kĩrĩa kũruta gĩtirĩ na afya asa angĩkorwo kwĩna thĩna wa mbegu mũthuri ũcio ndangĩkorwo na erection ĩyo ya kĩroko na nĩho njugire hau nĩho wambagia gũsense wĩna thĩna wa erection dysfunction kana ũgakorwo ndũrĩ na kĩrĩa morning kĩrĩa erection ĩyo na ũgakoraga nginya wĩna thĩna twĩtaga wa premature nĩ ũhoro wa gũthiĩ mũgũnda ũgakorwo ũrarĩkia mbere ngĩathira na ithaa ũgakorwo ũramĩrĩkia na ndagĩka 2 ndagĩka 3 na njugaga mũndũrũme ũtarĩ na gathĩna o gothe agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ ndagĩka 5 nginya 7 na kũrĩ mathiaga nginya makĩria nginya 30 nginya ithaa toigire yo nĩ show off nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩ ũndũ ũngĩ areciria rĩu ũngĩkora hena maũndũ ta mau matarathi wega ũmenye mũndũrũme ũcio na mwena ũcio wa erection mwena wa fertility bado no gũkorwo kwĩna mathĩna na ngiuga gũturwo nĩ mbegũ ndinauga no nginya ĩkorwo nĩ infection ĩratũma ũturwo tondũ nĩ gũkorwo na mũndũrũme wikarĩte ihinda iraya mũno atarĩ ona na mũndũ na mũhiki kana mũtumia nĩ gũkora agĩturwo nĩ testis na araturwo nĩ testis nĩ tondũ mĩkiha ĩrĩa hena mĩkiha ĩ hau twĩtaga varicocele ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩgathana kwa sarotisha rĩu gũkorwo nĩ ikarĩte acoke onane na mũtumia rĩu aturagwo makĩria so kĩrĩa kĩngĩtũma testis citure nĩ tũmaũndũ 1 2 3 no ũngĩkorwo rĩu wĩna symptoms icio ingĩ cia kũhĩa nĩ mathugumo ũkaigua mathugumo matirathira bladder-inĩ gũthuguma kaingĩ na tishukari wĩnaguo umenye kwĩna kĩndũ gĩtarathi wega thĩinĩ wa mbegũ icio ciaku na thĩinĩ waku na nĩ wagĩrĩirwo kuoya ikinya narua ti rũciũ mwage mwana ningĩ mũcoke mũtũme mũciĩ ũthire kana ũkorage nĩ ũteire mũtumia ũgĩciria nĩwe nĩ mũtumia wĩna thĩna kũrĩ mũndũ ũroria etagwo Becky Paul arauga atĩrĩ na mũndũ kũgĩa fluids matumbĩ-inĩ nĩ kuga atĩa ĩrĩa twĩtaga ovarian cyst kwĩna cyst ĩno yũkaga rĩrĩa kwagĩa na ituta rĩu rĩrĩa itumbĩ rĩarekererio hingo ya ovulation hatigagwo na kagapu kau gatangĩgĩa itumbĩ rĩngĩ narua niho fluid ĩfomagĩra Becky Paul niwe aroria sasa na mtu kuwa na fluids kwa mayai shida ni nini hau niho fluid ĩrĩa ĩfomagĩra na itumbĩ kũririco to nginya ũkorwo atĩ nĩ ũgũconceive tondũ ko o hingo mũtumia arĩkia period kũrĩ itumbĩ rĩriricagwo as long as ndũrĩ na mathĩna ma hormonal imbalance na angĩkorwo matumbĩ maku me sawa na angĩkorwo wĩ under family planning hau niho ũkoraga mũtumia ũcio no kũrĩ na itumbĩ rĩrauma no ndangĩgĩa nda rĩrathiĩ rĩkaabsorb rĩgathira rĩu hau ritumbĩ rĩu rĩauma niho hambagia kũgĩa na fluid na nĩyo yo twĩtaga ovarian cyst rĩngĩ rĩrega gũcoka nĩkĩ rĩngĩ nĩ delay ikuo rĩngĩ hormones ciake itirĩ sawa cia gũtũma matumbĩ marĩa magĩe narua interchanging waru ĩmwe nĩ ĩratura hihi mũndũ ndangĩciara neyo ĩngĩ aca ĩkĩ affectete mĩena yothe to harĩ wengi gĩtarĩ rambĩrĩria thĩna na sana maturagwo nĩ mbegũ ya left ĩyo nĩyo yambagia rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ mwambagĩrĩria kũmũrigita atĩa na hihi mũthiaga mũgĩũkaga na nĩ ithimo irĩkũ mũmwĩkaga na mũthiaga mũkĩmũroraga atĩa gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ arahona once woka tũmenyaga kũringana na ũrĩa tũkwaria nawe tũmenyaga ithimi iria twagĩrĩirwo nĩ gũkũrora na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũrora na nĩ maũndũ maigana atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora thĩinĩ waku na kumania na hau nĩ njĩraga mũndũ ũkorwo wĩ patient tondũ angĩkorwo wĩna thĩna ũyũ wa prostatitis ndũgecirie atĩ ũkũnyua ndawa mweri ũmwe ũkore thĩna ũrĩa nĩ wathira biũ tondũ rĩrĩa wĩna prostatitis nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga inflammation kũu thĩinĩ na no nginya make sure inflammation ĩrĩa nĩ yathira so you have to be patient ũnyue ndawa ũhoro wĩgiĩ diet ũtarwo ũrĩa ũgagĩrĩirwo nĩ kũrĩaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩgetha thĩna ũcio ũke ũthire completely na nĩ tũcokaga rĩu tũgakorwo tũkĩrora maũndũ ta mau ma erection maũndũ ma sperms quality cia sperms ciaku rates ciacio ihana atĩa nĩgetha tũmenye ũgũthondekwo maũndũ maigana atĩa nĩgetha thĩna ũyũ ũke ũthirĩte wĩ wothe na kumania na hau nĩ tũkwĩraga ona mũtumia waku no twende kũmũrora kwa sana kwa sababu ũngĩigua kwĩra ningĩaga mũtumia agĩa mahu makiumaga kana anagĩa ectopic pregnancy kana tũthiaga nake twarĩkia akambi gũturwo akambi kũhĩa
ni twendaga muno ni tumeraga next ugicoka uke na mutumia nigetha tumurore onake tuone kana maundu make nake mesawa tondu no igwo nake ni gutwika affected na ndui thina uyu wanyitire muthuri uyu ri na mananite nake ihinda rigana atia so ni tukoragwo tugifuatirira uguo na nigetha tukambia treatment tukimenyaga ati ona twarikia guguthondeka ona mutumia akue sawa. Mutumia uyu ugeire kindu gitagwo blockage ya fallopian tubes na hihi agia na ectopic pregnancies ciana ciambia kuma tube tu mu guthondeka atia? Ni kuri dawa tuheaga andu makanywa na sana cinyuagwo wiki 10 kana mieri 3. Okay. Uka make sure ni uranywa uri gwathwo no korwo wi patient na ona korwo ni nduru tugaga cia rororani nacio nawe kwagire niguo tondu ni wega tukaga ni wega kugiririria gukira kuhonia na kwa bahati mzuri ungikorwo wina ectopic pregnancy menyeke tene to nginya ukore ugitinio tube kana ukirutwo tube iyo ingimenyeka tene ni irutagwo kana ukaheo dawa cigatuma ihurire riki atiri absorb rikora na tube ciaku igatigwo cirio sawa. So mau mothe ni tuthondekaga na ni tukoragwo tukirora maundu mangi maingi maria mangi cause infertility onokorwo nginya ni fibroids to ni gukora ringi mutumia uri riu hormones ni ciathukanire akiambi kumera growth akigia na mathina ta maya ma cyst PID iria akigia na kindu twitaga PCOS riu gakoraga ena tumathina tuingi thiini wake. So mau mothe ni tukoragwo tukirora ona mwena wigi athuri tukoragwo tukirora angikorwo ringi ni sperm count cithi hena uria tukoragwo tugiguthondeka angikorwo ni sperm ciekuo na stiri na enough energy bado kurio na treatment angikorwo ringi ni blockage tondu athuri ni makoragwo ringi na mbegu no tumikiha turia njugire twitagwo varicocele ni tuhingaru so gutire mbegu irauma ona tuo ni tukoragwo tugithondeka. Alright. Riu auga maundu mothe makwaga kugia mwana ni muroraga? Ni turoraga ma mutumia na ma muthuri na ngauga kwagia thina wa mwana muci mutigatengere kwambia kurua kana guikaniria miario ni wega mukarorwo inyueri tondu mici mingi uriire hau kana ugakorwo riwe ni urehura githuri na he undu njugaga ni kuri kiria primary infertility na secondary infertility. She describe primary infertility ni mundu utari wagia mwana hitha ni muthuri kana ni mutumia kana mundu utari wagia ndekauma iyo niyo primary infertility. Ndai gukua ihu niki ndoi kugia mwana niki whether ni muthuri kana ni mutumia ndari agia mwana. Secondary infertility nayo ni wina kana kamwe twiri kana ona inya na ni uretha ungi na ni agite no riu gugakinya handu kambi kuga ni ndakuhikiri na ciana ni ani wahikiri na ciana koguo niwe wina thina kana ni ndina kana handu we niwe wina thina aca ni gukoragwo na secondary infertility na ni thina ukaga otoria njugaga muthuri ni aciaragwe na mbegu ciisawa ciothe no riu nona nyito ni mathina ta mau cikarwara oko ni mutumia aciarirwe sawa ndari na thina wothe wa kizazi no ugakoraga ni ageire na maundu maria thiini wake plus aria mamenyerete gukoragwo magika abortion iyo cio nacio ni stumite airitu ingi muno makorwo na mathina ugakoraga muiritu uria riria arutire ndere no na hormones of course ni ciathukanire ugakora ni ageire mathina ma PCOS ni agia na mathina ma fibroids na ni kairitu kanini ukarigwo uyu mwana ararutire ku nyamu ici koguo ni wega andu memenye na meyende ni undu wa rucio na ndukarore umuthi urore nginya rucio. Ndegwire one of the factors kunora no gucungiririe mundu muthuri kana mutumia kwaga kugia ciana? Mutumia sana Okay. Mutumia sana tondu he hormone yeho tumitaga progesterone hormone ya tumia. Mutumia angikorwo na overweight ni ugukora agiproduce matumbi maingi muno matari kindu Nduona higora marona na muthuri kana rira period yake eroka itumbira rirariricwo ri empty. Okay. Akaugaga we nionaga period wega sako yake isawa no daranyitia nda. No ni gukorwo matumbi maria maingi me empty. Kindu kigira gyo kingituma gukorwo kwina mathina ta mau ni diet uhoro wigie mirire. Okay. Aho okorwo ni atumia ni ndimeraga mundu amenye uria araria no tige gukorwo wina kiro nyingi gukira height yaku reke citwarane. Okay. Yeah. Height yaku na kiro ciaku ni kuga atia riu mundu agire guthima atia? Riu woga tutigithimaga etagwo BMI tuthimaga tukarorera mundu. Okay. Aya okorwo nao ni
anake aya nini kana athuri aitu tondu na ucio tikio kana ndokurio na omeka maundu mau horo wigi masturbation naguo ni ugomeire andu aingi muno ugakoraga mwanake munini arathie akahikania a family agaikara family-ini yake mwaka miaka matari magia mwana ni tondu ni yanagire na masturbation sperm cells yake cigikorwo riu ni cia quality yacio ni yathie thi okorwo ni horo wa ku erection gutire erection njega ni premature ejaculation na njugire mundurume agi gukorwo agi release 1.5 no ria kwina premature ejaculation ndungikinya 1.5 na ni hokoraga andu magithi gwikwo kindu twitaga IVF tondu mundu uria mbegu ciake itirakinya 1.5 ningiona CLS a million ugakora riu no ekirwo uguo tondu ndangikihota kuhe mwenzake nda ni undu wa kindu gitagwo masturbation. It's that dangerous. Riu mundu tocio mumuteithagia na kiwa masturbation. Riu mundu tocio ndimwiraga ucio iyo ni psychology tondu ni mahuragira thimu fiu makijurika ni kuri ndawa ya gutuma atige mundu uria watigire na riu ena mathina mau ni tuthondekaga ukaga tugakororera nerves cia kiga giaku tukarora mikiha tukarora horo wa testosterone hormone na mbegu ciaku ihana atia tukamenya tukwambia guguthondekera ha tugagutreat ugacoka sawa as strong as ndugucokerera undu ucio ringi no ria nake oremetwo ni gutiga amenye ni make decision tondu hau hatire handu ndagitari angiguteithia ona ungithiku hau hatire gatawa hatire dawa ni psychology na ndirauga uguo ni tondu ni manjuragia muno ni ndungiona dawa ya ona ndirona andu make fun online makauga kaba kunyoka riu no matiramenya muico no makanjetha riu koguo mundu ni yende na wiki uria kwagiriire no geri gwithema angiko marauga uguo ni undu wa infection ta icio ri mutithimwo mutihokane tondu riu ndungigiikara uguo na kono kunyonga no gitore nyongaga miaka yothe itogakinya handu wende family kuri gathuri gagekagwo interview ni ngui wa Karanja njigua rega korupio kujuga mimi na nyoka mangi dio komete die kandi kunyoka kugutu na ngando acio manyoka aga kunyoka no utume mundu akwe tondu ndi ahinju ni kunira responsibility ame wanda na mundu ramurugira ni kunira responsibility maguta mao kama no 15 mauga mera hivi igo ndonete makeicio bei makimarehete thina online it's that dangerous no andu matimenyaga no mutumia da affectagwo onake ni affectagwo kindu mutumia ekaga ni kwaga interest ya muthuri nyamu ici maragura cia su ni icio wagaga interest tondu wamenyera area ni object muthuri waku ndahana nyamu iria riu koguo koraga nduri na interest cia muthuri onoria ngikwehereire wamenyire guthukio na macini itinga ikaita barira yo buthi thire we amenyerire kwirima ro no yogia giko ni ithukagia mundu ni ithukagia na cikoraga cikare na kindu gitagwo sensitivity nerves iri cia kiga giaku gicikakua riu we utangihũthĩra kindu gigukuhinya biu ndungigua undu nake muthuri nake menya ndungigerekani kiga kia muthuri na nyamu icio andu ni merire no masturbation njiraga mundurume ndungiringithani guoko gwaku na njira ya mutumia guoko gwaku ni rough na kwina hinya muingi muno no njira ya mutumia ni hiyo soft na nikionaga andu ingi masturbation riria agia na mundu ingira kuria arikiti tondu rugari ni muingi na kiria arahuthira maguta matirai no rugari muingi ati tuingiraga andu cia masturbation ate maingira baugite mbu marikitie ati baigua tari mwaki ngene gatigo ri ungi agitara siringi coke unjire nyumba no ikarike na konowe indo icio igire ni tofauti andu ni merire mehoke Ngai na maigue ndagitari tondu mwico no megutwara ndagitari no megutwarira ndagitari mbeca but the good thing is ndagitari okire ha nigetha gukorwo agiguteithiriria no akigwa maundu mau mothe no ahote guthondeka we wina thina na utige na blue pill na andu acio gutumira no rakora ingi matiranywa ni thina aranywa nigetha athioneke ni njorua ringi
Rĩu ũyũ nake arenda gũteng'erania na tũmacini twa cuga cambi. Nĩkĩo aranyua blue pill. Ĩni. Ngai no atũiguĩrĩire thaĩ. Is there hope kuri mundu utonete mwana, kuri mundu wethaga ciana, kuri mundu wathire na ekire masturbation ni aremetwo kugia mwana? Ndendo mahe hope ucoke tukirikiririe tabarira. Okay. Ni kuri hope kwi mundu wothe wagite mwana, as long as ni uguko thimwo na thina woneke no thondekwo na thina ucio thire, whether wi muthuri kana wi mutumia. Na njugaga kindu kia mbere ni kwamba we mwenyewe wiyende we mwenyewe na wowe ikinya ria guthie gucekwo mwiri waku wothe, maundu maria mothe mangituma kwage gikeno thiini wa mucii waku. Na ngiuga uguo ndirauga nginya horo wigia athuri aria mena mathina mau ma erection kana mahinya wa undurume, ni tondu gutiri kindu kiheaga athuri stress tondu ucio. Ni uigwa muthuri agikwira ni ndagitari nditigagira nginya kurorwo ni kairitu na kou bara gatika nyende tuthi haria kanyarare. So kindu kia mbere na ninjiraga athuri na ndukanaigwe thoni uyoka kwaria na ndagitari ni undu wa thina ucio tondu ni murimu, ti undu wombirwo naguo, ni murimu ukite o ta uria ukagaga guthondeka mirimu ine ingi, uguo no guo guthondeka thina uria uthire. Na gwitu ni tukoragwo tugithondeka mirimu ya aina nyingi, no tuthondekaga mirimu ya nda, mirimu ya arthritis, mirimu ya cukari, pressure, hemorrhoids na asthma, iyo yothe ni tukoragwo tukirora. Niguo. Na kiria njugaga kindu kia mbere woka gwitu ni tuguthimaga na nigetha tukamenya haria tukwambiriria nigetha tuhote guguthondeka. Ndirona andu aingi muno ndagitari makiuria, ndirona thaa ici tu ni cithirire, ndirenda utwire atiriri, ndirona andu aya othe maroria ciuria tutingihota kumacokeria no umarigite. Mukoragwo ku hihi no mere thibitari ciaku na kuria mukoragwo? Okay. Ithuĩ tukoragwo haha Nairobi OTC haria nyumba ĩrĩa ĩtagwo Mathai Supermarket, na tuhingũraga Monday to Sunday, na rĩu nĩkuo nyumĩte, na nĩtũhingũraga kũrĩa mwena wa Thika Monday to Saturday. Na rĩrĩa warĩkia gũka gwitũ ndauga nĩtũgũthimaga, na bado nĩtũceragira aikari a matũra arĩa matangĩhota gũtũkinyĩra gũkũ Nairobi. Nĩtũkoragwo matũra matiganĩte marĩa ngũkorwo ngĩmwĩra Monday mũthenya wa rũciũ nĩtũceragira aikari a Nanyuki, aikari a Naivasha na aikari a Naroko. Naguo muthenya wa Jumaine tugacerera aikari a kuria mwena wa Gitengera na Limuru town, na Wednesday tugacerera aikari a Nyeri, Embu na Ruiru town, na Thursday tugacerera aikari a Kirogoya, Murang'a na Engineer. Right. Naguo muthenya wa Friday tugacerera aikari a kuria Naikuru town na Githunguri, na Saturday tukoragwo kuria Mombatha na Mwea town. Na ungienda gutuona no utuhurire thimu niyo 0705 550 561. Chokera rigi 0705 550 561. Na athuri arĩa mena mathina ma erection dysfunction kana hormones cigako icokete thi, ndina ndawa yao njega muno twiriga kumera, na makirehe thina muno ni kwaga kumera ni iriko etagwo Basil 16. Angikorwo nduri na mathina mau ma guturwo twina ndawa iyo na nitugutumagira kuria guothe uri riria watuhurira thimu, na ndauga niyo 0705 550 561. Yeah. Thank you muno ndagitari, may the Lord bless you. Kuri muthuri uturaga unjuritie namba, na ni hindi ndeciria niwe namba yaku akoragwo akinjuria, ni ngumunengera. Okay. To ni ndirerirwo ni nungari uhoro nungari uyu wa wikaga kibindi mena uria kuria gwa Kameme FM, kuri muthuri unjethaga akoragwo atumitwo kuma kuria kwa Ngina wa Kenyatta. Hindi ndiracokire gwiciria niwe akoragwo akiuria namba yaku. Ni ngumwetha ona ni ogwethaga ndimunengere. God bless you and thank you for coming. Thank you also. Thank you. Gacokie ngatho ni undu wa kunyitanira nawe, gacokie ngatho ni undu wa gucagura Kameme TV, gacokie ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ nginyagia kiumia giukite. Ngai enda. May the Lord bless you. May the Lord be with you. Ndukaneire na ndukanemene, na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Njitagwo Wangeci Kariuki kuma county ya Nyandarua. Bye bye. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.